na ndĩ mũikari wa Gikumari na tũgũkũrũirwo kwa randi na nĩ twakenie nĩ CS tondũ nĩ oka na atwĩra mĩgũnda nĩ itũ na taitũ citũ gũtirĩ taitũ fake ciothe nĩ original. Kĩoguo andũ a Gikumari tũikare na thayũ mũingĩ mũno na tũgitĩre mĩgũnda itũ tondũ nĩ twarwo nĩ original, taitũ citũ gũtirĩ taitũ fake. Ũndũ ũngĩ nĩ tũrera Simon Ng'ang'a Kĩng'ara thengio tondũ Kĩng'ara ma nĩ atũhang'ĩra biũ na DCC ũratwĩte taitũ citũ nĩ fake, menya nĩ original. Kĩoguo kũu ũrĩ na thigari ũtũherie thigari, tumepewa ruhusa utoke uende. Corruption lazima ishe. Yule alikuwa anajaribu kuvoje, tunataka kuona akipelekwa kotini, arare kamiti kwa sababu sisi hatujakuwa na amani. Turauga mundu ucio urageragia gutuiya athie kamete kwa thirikari ya serious. Mundu ucio urageragia gutuiya amake muno na tukwenda ucio raturaga taito ni fake. Tone ni anyitwo nĩ thirikari na toro kamete na nĩ tũrahoya acio maratũingataga na bindoki marutwo gũkorũirwo na mabutwo wĩra tondũ matio ũrĩa mareka. Ndĩrenda kuga na Gĩkũyũ andũ a Ruiru East Block 4 Gĩthũngũri Launching na Juja Farm mĩgũnda yanyu kũrĩa Gikumari mĩgũnda yanyu sawa, rekodi cianyu nĩ tũrangĩrĩte na taito iria mwĩna cio nyũmba nĩ taito cia ma na nĩ njega na kwĩ mũndũ urageragia kuiya mĩgũnda yanyu. Mũndũ ũcio nditũnganĩte nake na ndimũĩ no ndagereire wabici itũ na tondũ nĩ ndorete rekodi citũ ciothe na ngamenya kuma the house na gũkũ Ruiru kũrĩa register cianyu irĩ mũgũnda wanyu wĩ sawa na gũtirĩ maratathi mathũkĩtio. Acio nĩ kwĩgerera maregeragĩra na nĩ maragĩtũnganire na Alice. Kwoguo ndĩrenda kwĩra DCI na borithi cia Ruiru nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka na andũ acio mũrathiĩte kũrangĩra. Nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka na okorwo nĩ kanyamũ mũrarĩte mũtahe tondũ gũtirĩ na mũgũnda wa gwĩka atĩa wa kũiya na andũ a kũu nĩ ndauga mũgũnda nĩ wanyu no korwo ti inyuĩ mũtũmĩte thigari kũu rĩu thigari nĩ ndauga ciume immediately no korwo kwĩ mũndũ ũramũtũmĩte macoke metha-inĩ twaranĩrie ndĩmere kĩrĩa kĩngĩtũma mũgũnda ũcio korwo ti wao. Shamba yote karibu masamba 8 hapa yalichukuliwa kutoka kwa wazungu na nikununuliwa ila nunua na kuna ile utaratibu ulifanyika na kama sasa block 4 inaenda ni kusema kwamba block zote zitaenda kwa sababu zote situtumia utaratibu huo. Hivyo wale wanasema ati sijui cheti miliki za Ruiru ni badia. Cheti za mimi nimezaliwa hapa tangu chekechea. Na haya mashamba mimi ile historia nimeandika na nimeandikia watu wengi na wanajua siko kwa ofisi yao. Hakuna kitu mimi nimeuliza mtu kwa sababu mimi najua na mimi ni mmoja wa waadhiriwa wale wamehusika katika shamba broko. The title they are saying is from Utheri House, is that one of 172,788, and I have said we do not have any land at the moment going by that title. Sio vita sinipisi fure.
na ndĩ mũikari wa Gikumari na twĩgũkũ Ruiru kwa randi na nĩ twakenie nĩ CS tondũ nĩ oka na atwĩra mĩgũnda nĩ itũ na taitũ citũ gũtirĩ taitũ fake ciothe nĩ original. Kĩoguo andũ a Gikumari tũikare na thayũ mũingĩ mũno na tũgitĩre mĩgũnda itũ tondũ nĩ twarwo nĩ original, taitũ citũ gũtirĩ taitũ fake. Ũndũ ũngĩ nĩ tũrera Simon Ng'ang'a Kĩng'ara thengio tondũ Kĩng'ara ma nĩ atũhang'ĩra biũ na DCC uratwete taitũ citũ nĩ fake, menya nĩ original. Kĩoguo kũu ũrĩ na thigari ũtũherie thigari, tumepewa ruhusa utoke uende. Corruption lazima ishe. Yule alikuwa anajaribu kuvoji, tunataka kuona akipelekwa kotini, arare kamiti kwa sababu sisi hatujakuwa na amani. Turauga mundu ucio urageragia gutuiya athie kamete kwa thirikari ya serious. Mundu ucio urageragia gutuiya amake muno na tukwenda ucio raturaga taitũ nĩ fake tone nĩ anyitwo nĩ thirikari na toro kamete na nĩ tũrahoya acio maratũingataga na binduki marutwo gũkũ Ruiru na mabutwo wĩra tondũ matiũĩ ũrĩa mareka.